Ithatũ cia ũtukũ nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko. Twambe twamũkĩre matemo ma marĩa tũrĩ namo. Minista wa gĩthomo Julius Migos kuga thirikari nĩ ĩrutĩte mbeca cia kũrĩha arutani a universities. Watu wengine wako na kierere hapa, hakuna kazi ingine wameshafanya, wameangukia tu, wamepata kiti, alafu wanakuja hapa kutudharau. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki kuga mũng'ethanĩro ndũrĩ na umithio oro wothe. Aikari a Karĩmĩnũ kuga matirĩ mararĩhwo mbeca ciao ta ũrĩa merĩirwo, makiuga thirikari nĩ makungĩirie wara. Na ndagĩtarĩ a mahiũ kuga ũnyihu wao nĩ ũtũmĩte tũrĩa nĩme tũingĩre thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja macio no matemo riboti icio nĩ tũrakũnengereria na njĩra nyandandũku oro ũndũ ũmwe na riboti ingĩ iria tũkũharĩrĩirie ũtukũ ũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ orĩtie arutani a university na colleges metĩkĩre gũcokereria irathi-inĩ nĩguo mathomo mathiĩ na mbere, amu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi birioni igĩrĩ turuma mũgwanja ithatũ. Uge wa Ogamba ũkĩte rĩrĩ igoti rĩa ũruti wa wĩra rĩathanĩte mũgomo ũyũ ũteanĩrio na ithenya-inĩ rĩu kũgĩe na mĩario ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mohoro wa Ndung'u. Thikũ ya gatatũ kuma ciama cia WASU na KUSU cianĩrĩra mũgomo wa arutani a university, thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtũkĩ ya kũhorohia ngoro cia arutani aya. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba akĩmathaitha metĩkĩre ciringi birioni igĩrĩ turuma mũgwanja iria thirikari ĩrekereirie, no thengia ya maya mothe arutani aya marauga marenda mbeca ciao ciothe. Zitumbe makofi mazuri tafadhali. Mũgomo ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie gatatũ ga kiumia gĩkĩ, arutani aya makĩenda thirikari ĩhingie ngirimiti ya mwaka wa 2021 2025, ngirimiti ya mũigana wa birioni mũgwanja turuma kenda ya mwaka wa 2017 2021 na ũiguano wa mwaka ũyũ wa 2025 nginyagia 2029 rĩu ĩtigĩte gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ handũ haceke amu arutani aya thengia watho wa igoti matianĩrie mũgomo ũyũ mationanĩtie ndariri cia gũcoka wĩra. Already, the government has honored its obligations under the 2017-2021 collective bargaining agreement by releasing 2.73 billion to universities. Igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a mathomo ngũrani rĩa 73, amwe a arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Koskei. Na ona gũtuĩka Koskei nĩ ethemete gũtarĩria methugunda ma thirikari megiĩ mũgomo ũyũ, mũmbunge Ndindi Nyoro augĩte arutani aya nĩ mabatiĩ gũthikĩrĩrio amu ngirimiti ciĩho. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mbeca ciao ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire na thirikari. Thirikari nĩ thirikari, ndĩringanaga nũ warĩ ho. Thirikari ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo sovereign, na rĩrĩa thirikari yekĩra signature handũ, ti mũndũ ũkoragwo ĩkĩrĩte, nĩ thirikari. Koguo CBA yao ĩtuĩke ya kũheo gĩtĩo na marĩhwo mĩcara ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ they deserve even much more. Kĩama kĩa UASU no gĩũkĩrĩire kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩcara SRC, Ministry ya gĩthomo na rũhonge rwa kĩgĩna nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa watho wa igoti rĩa rĩba wa kũrutithia wĩra nyongerera ya bajeti ya mwaka wa 2017 2021. Ndindi akiuga mathirĩ maya mahota gũthinĩkania gĩthomo kĩa university. Economy ya Kenya na economy ciothe thĩinĩ wa thĩ, kĩndũ mũthingi mũnene wa economy gũkũra nĩ gĩthomo. Koguo tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩthomo na thirikari mũno makĩria ĩanjibike. Nĩ tũronire rĩu ũrĩa mbeca cia gĩthomo iraheanwo, tũrĩ ona 7 year old, atĩ rĩu harĩ mbeca iria cianaheagwo thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ thaa ici ciĩ thĩ mũno kahinda ka mĩaka 7. Mũteti Martha Karũa onake nĩ aheanĩte woni wake. Ugaga nĩ wa mũthĩni akeĩta hasũra. Ciana cia thĩni cia ũmũthĩ ikũthoma atĩa akorwo public university itingĩthomithio nĩ ũndũ matĩrĩiguana na arutani. Angĩkorwo ena mbeca cia kũbaka andũ State House on a daily basis, atige wĩra wa mabaki wa ungumania, arĩbe arutani ma university haki yao, ciana citũ ithome. Arutwo 3836 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ mathomo-inĩ ngũrani University-inĩ wa Nairobi ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ speaker wa mbunge Justin Muturi na Lenny Kivuti ũrĩa warĩ senator wa Embu. Akiuga marenda gũtwarĩrĩria rũrĩrĩ rwa Mbeere mũng'ethanĩro-inĩ. Ruku arauga atĩ kwĩna mageria ma gũcokia aikari a Mbeere ũteti-inĩ wa ngayũkano, ndeto ĩrĩa augĩte nĩ hetũke nĩ mahinda tũrĩa tũramenyithio nĩ Maina wa Kĩhumo. Ndirĩ ndona mũndũ wĩ maheni ta Ruto. Wĩ maheni, ahenanagia akũrorete ũguo straight in the eye. Thutha wa ũrĩa warĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi, ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DP, gũkuruhania President William Ruto na mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, rĩu minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ amuorotete akĩmũkuruhania na ũteti mũru wa gũtiga rũrĩrĩ rwa Mbeere nja wa thirikari. Mbara ya corruption Kenya, angĩkorwo mũndũ ũramĩtongoria nĩ William Ruto, we are going nowhere. Ndũgamano ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa Mũturi akĩaria na ceceni ya Kameme TV na Kameme FM gũkuruhania president na mathĩna kĩondo rita ma bũrũri, agĩkĩrĩra nganja ũtongoria wake ũrĩa kũringana nake ũiyũirwo nĩ nduma na ũtarĩ na kĩoneki. Ithuĩ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, na harĩa mũndũ ararũmwo nĩ nyoka rĩ, onaga karũrigi akarũga. Na gĩthũngũ nĩkĩo kiugaga atĩrĩrĩ, once bitten twice shy. Tũtigacokere mahĩtia, tũrekunyire gũtũ. Mĩario ĩno ĩkĩoneka kwaga kũiyũkio wega nĩ minista Ruku, agĩkuruhania Mũturi na ũtongoria mũhĩtũke nĩ mahinda, ũteti ũrĩa aroiga ũrongoreirio gũtiga rũrĩrĩ rwa Mbeere nja wa thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa twagwata thirikari ĩratũnyita wega, ĩratũthathaia atĩ rĩrĩa mũrerwa nĩ andũ angĩ mateca sawa, watu ambao hawana maono, ati mtoke ndani ya serikali. Mutaitikia jamani? Andũ a Kavengo nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ii? Oho Ruku nĩokĩrĩire Mũturi na ũrĩa warĩ seneta wa Embuleni Kivuti, akĩmakuruhania na ũteti wa kũgayũkania rũrĩrĩ rwa Mbeere na mĩthingi ya mĩhĩrĩga, ũteti ũrĩa aroiga ũgũtiga rũrĩrĩ handũ haceke. Mtu yoyote ambaye analeta sera yake ni mambo ya clan, huyo ni mtu ajui watu ya Mbeere mahali anataka kuwapeleka. Huyo ni mtu ambaye anapeleka watu wa Mbeere katika msitu, na tunamuelezea tukiwa hapa Kavengero, jameni, watu ya Mbeere wamechanuka, watu ya Mbeere sio wajinga, watu wa Mbeere wanaelewa kile wanataka ni maendeleo. Ũteti ũyũ ũnyitithĩtio thing'a nĩ kambĩini cia Mbeere ya rũgongo iria ironeka gũcacĩra kĩama kĩa UDA kĩrĩa Ruku aranyita mbaru, mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩnyita mbaru mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ JB Muturi. Hiyo ni pesa ya serikali ama ni pesa ya Wamunyoro? Ni pesa ya serikali ama ni pesa ya hawa ambao wanapiga kelele huko msituni? Ruku by now, he might not even be a member of DP. It is his right to even withdraw. By the way, na ndirĩ ndĩraceka kana hihi no memba nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ũteti ũrĩa ũroneka kũhũthĩka o mwena gwĩthima icoka cia kĩũteti, makĩria gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA rungu rwa President William Ruto na mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtanyĩte kuonia Ruto nĩ atete ũnyiti mbaru thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma na atĩ nĩ mũharie kabuti na nĩ thikũ aratara. Morua ĩtainginyu vandu ingi virwa ndegwa rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Ruto ni Munini wa President Kithure Kindiki augĩte atĩ nĩ aharĩrĩirie gũtiga wĩra gĩturwa-inĩ kĩu angĩkorwo mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya irathĩro ndũkũrũmĩrĩra President William Ruto. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru, Kindiki ningĩ nĩokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, akiuga atĩ gũtira wĩra arutĩire mũingĩ wa gĩcigo kĩu rĩrĩa arĩ wathani-inĩ na ũguo ndarĩ na hinya wa kũmoria mamũrũmĩrĩre. Icera rĩa mũnini wa President Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Meru ũmũthĩ nĩ rĩhũthĩkire kũhũra ũteti wa gĩcigo kĩu, Kindiki akĩonekana kũgeria gũthimindĩra uge wake wa kĩũteti mwena ũcio. Kindiki augĩte atĩ nĩ eharĩirie kweherera gĩturwa kĩa mũnini wa President kũngĩkinya atĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu ndũkũrũmĩrĩra President William Ruto. Mimi siwezi kuwa deputy president ati na hapa Meru rais hana support. It is not possible. It is not possible. If I am the deputy president, lazima rais aheshimiwa hapa. Kama hamtaki mniambie nitoke basi. Yeah. No mĩario ya Kindiki ĩraheana dalili ya kuonania ta angĩkorwo agĩakanĩrwo nĩ ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo akĩhũra mwena ũcio. Kindiki akiuga atĩ rĩu nĩ agũkorwo akĩriũnga matũũra-inĩ matiganĩte na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ ma gũka kwaranĩria na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ tabarĩra cia thirikari. Sisi tuko pale na atusifu rais bure. Tunasifu rais kwa sababu kuna yale amefanya na kuna yale tunataka atufanyie. Si tunataka hii hospitali yetu ijengwe ya level 6. Tuache kutumia pesa mingi kwenda Kenyatta Hospital, na Nithi Bridge itengenezwe, na barabara za South Main zile zimebaki zifanywe. Bas, hiyo ndio inafanya tuseme Rais Ruto ni two term. Ihinda-inĩ oro rĩu Kindiki augĩte atĩ Rigathĩ ndarĩ wĩra arutire mwena ũcio rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, na ũguo akanyũrũria mĩcemanio ĩrĩa Rigathĩ akoretwo agĩka ya kũgeria gũcokanĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya irathĩro ĩnyitane na kĩrĩma gĩothe. Mtu kukuja kutupatia lecture saa hii wakati hauko kwa kiti. Siku ile ulikuwa na kiti, ulikuwa na maringo mingi, haukuwa na saa kuja kutuangalia huku, haujatusaidia tupate barabara hata moja, haujatusaidia tupate stima, haujatusaidia tupate maji. Ati sasa ile umefukuzwa kwa kiti, na ulifukuzwa na Kenya mzima, wabunge wote wa Kenya wakasema uende. Sasa saa hiyo ndio umetambua sasa we ni Mmeru. Ah, bana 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 bana. Hamwe na ũguo Kindiki augĩte atĩ Ruto nĩ eharĩirie gũkang'ethanĩra na ng'etheri yake wona kambĩini ciambĩrĩria, na kuga atĩ arĩa makoretwo makĩhũra kambĩini matikahota gũteng'erania nake. Rais Ruto hata hajagurumisha gari yake ya siasa, hata hajapiga start, bali gari iko parking hapo, bado hajagurumisha my friend. Hawa watu ambao wanaregarega hapa, tukiingia hii ground, mimi rais na hii timu yetu, hii dunia yote itakuwa fire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango mwerũ wa kũrĩhĩra bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti marĩhi ma ũrigitani rungu rwa SHA. Mũbango ũrĩa President William Ruto arugũrĩirie thingira-inĩ wa iregi ũgĩtanywo kũguna Akenya makĩria ma mirioni 2. President Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ mũkenya ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ cia kuma level 3 mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo kũhana ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria. Rĩu bamĩrĩ 558 aya marĩ a Kenya mirioni 2.2 kuma bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti nĩ megũkorwo na mweke wa kuona motungata ma ũrigitani warĩ thutha wa thirikari kũrugũria mũbango mwerũ wa kũmarĩhĩra marĩhi ma SHA. Akĩrugũria mũbango ũyũ thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto nĩaugire mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra mũkenya wothe ũrĩa ũrĩ na mbeca na ũtarĩ nĩ maigananio, agĩtĩtĩrithia gũtirĩ mũndũ ũrĩtagio ona ndururu akĩrigitwo na kũinũka. You can go to any hospital. Sasa tuko na mahospitali 9,000. Hiyo hospitali 9,000, any of those hospitals, you can now go to any of the hospitals with your today with your chief membership, and you can access any facility and any service. Utaweza kuingia hata hospitali ya Aga Khan ufanyiwe check, na kama unahitaji hii ambayo inaitwa kidney transplant, SHA itaweza kukugharamia 1.12 million Kenya shillings katika huu mradi. Kama umeingia kwa bodaboda ukavunjika mguu, unahitaji upelekwe surgery ufiksiwe hiyo mguu, SHA inagharamia 300,000. Digital health system we are building has even greater capability. We will make sure fraud is impossible in our healthcare system. We will eliminate fake drugs, fake doctors, and fake facilities. Ihinda-inĩ o rĩu, President Ruto hamwe na atongoria angĩ a thirikari makiuga thingira wa iregi nĩ wa mũkenya wothe, kuona atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra mĩcemanio ĩrĩa ĩrekĩrwo thingira-inĩ wa iregi. Muko na ruhusa ya kukuja hapa kwa sababu Makao haya ni makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Wale wanaolalamika kwamba nimefanya makao haya ati nimeshusha heshima ya State House, mimi nataka niwaambie, sijashusha heshima ya State House, nimeinua heshima ya Wakenya. Si matajiri na, wadosi pekee walikupigia kura. Hawa walikupigia kura wakapigia serikali yetu, na wako na haki kikatiba, kama ni walimu, kama ni madaktari, kama ni Wakenya tabaka mbali, kuja hapa kujadiliana na kiongozi wao. Na ukiketi na Wakenya kutoka chini zaidi, inamaanisha umefikisha ile ahadi ambayo ulisema tutatoka chini kule bottom tukikuja up. Na leo uko na wale watu wa bottom zaidi, na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House, ati State House ni nyumba ya wadosi na wale ambao wanakuja na gari kubwa kubwa. Lakini we thank you, Your Excellency, kwa sababu umefungua milango ya hii State House. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩoya kanya gaka kũhũrĩra President Ruto ndebe na kuga nĩ agathurwo itĩna rĩa kerĩ. Na hakuna mtihani inaitwa Ruto must go. Hakuna mitihani katika manifesto yetu ambayo inasema one term. Tunataka mkiangalia kwa afya amefanya nini, kwa kilimo amefanya nini, kwa housing ameahidi amefanya hakufanya. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu riboti ĩyo ya Wangui wa Mũirũrĩ nĩ yatũkinyithia ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathengie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Kenya's hottest dating reality show is back. Hello, Mr. Right. Get ready for a new season of love, laughter, and those unforgettable moments when sparks fly. Renew your subscription today for only 329 shillings for the Nyota bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on the dish decoder. Find out on the all-new season of Hello Mr. Right, hosted by Dr. Ofweneke and Rispa Faith. Every Saturday at 7:10 p.m. only on Rambo Plus and every Saturday at 8 p.m. on Rambo TV. Don't miss it. Download the Star Times on app to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune, Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira Skiza Tune, Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Rĩrĩa tũranjia rũgendo rwa gũcaria mũgũnda ona nyũmba ya gũikara kana kũigithia, kaingĩ nĩ tũrigagwo thabarĩ ĩno ĩhana atĩa na nũ ũrabatara nĩguo akũnyite guoko kũhingia kĩroto gĩaku. Tabarĩra ĩno ĩrakũiyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makĩria gũkũmenyithania na ataramu othe a waki. Na we ũrenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa, nĩ ithuĩ namba ĩmwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Ingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro itemi-inĩ rĩa gũkinyĩra mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Mũthenya wa ũmũthĩ kambuni ya Pwani Oil Products Limited nĩ ĩcereire mũikari wa Gĩthũngũri kũrĩa mauma na mũbango ũrakũrĩkana ta Sawa Milking Dairy Clinic. Muoroto mũnene arĩ nĩ gũthomithia wega kana wega wa maguta ma gũkama ma Sawa Milking Jelly nĩguo kũgitĩra mũkamo na rũnyondo rwa ng'ombe ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ kĩharo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, arĩmi a ng'ombe cia iria hamwe na aikari kanini na kanene megwĩkinyĩtie. Muoroto mũnene wa kĩgomano kĩu arĩ gũthomithia mũingĩ bata wao gũtũmĩra maguta mega ma gũkama ma Sawa Milking Jelly ta ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Pwani Oil Products Limited arĩa nĩo athondeki a maguta macio maratarĩria. Makiuga maguta maya nĩ makinyanĩirie ikĩro ciothe iria arĩmi mangĩenda kuona. Arĩmi makĩamũkĩra maguta maya na njĩra ya mwanya. Ngĩmũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra ona indo ingĩ iria twendagia to maguta ma Sawa Milking Jelly, twĩna lotion, twĩna mathabuni ma Ushindi, twĩna thabuni wa Sawa ũrĩa ũĩkaine na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria, twĩna thabuni wa ona maya mathambagia indo ta thabuni wĩtagwo Ushindi powder na twĩna Ushindi liquid na paste. Tũgacokeria arĩmi othe na andũ othe a mwena ũyũ wa Gĩthũngũri, tũgũtigĩrĩra kila mũndũ nĩ ainũka na maguta metagwo Sawa Milking Jelly wa ng'ombe ĩmwe, wa ng'ombe igĩrĩ nginya ng'ombe 100. Na rĩo nĩkĩo mũthĩ tũrenda gwĩka demonstration, meyonere, mone makĩhaka, mone ũrĩa nyondo iranyoroka, mone ũrĩa mũkami egũkorwo agĩkama na njĩra ya ũhũthũ mũno, na tũgũthiĩ ona mbere o wega. Yes, na nĩkĩo tũrehete ng'ombe haha live nĩgetha meyonere, tondũ nĩ tũretĩkia kĩrĩa tũrehete, tũmareheire kĩndũ kĩega. Nĩ gĩthomo kĩmatĩtie ndũgũ ya athondeki a maguta macio na arĩmi kuona nĩ mahotete kwaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ arĩmi makĩũria kambuni ĩyo kuongerera gĩthimi kĩnene kĩa maguta macio kuona kwa ihinda rĩrĩ gĩthimi kĩnene kĩa maguta macio nĩ mirimita 200. Nĩ nyonete ũtiganu mũnene kuma hĩndĩ ĩrĩa twakĩhũthagĩra marĩa mangĩ twahũthagĩra, tondũ ũhoro-inĩ wa maguta maya nĩ maramenyerera mũkamo wa ng'ombe, under health nĩ ĩrakorwo ĩroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ gũkorwo nĩ tũrarĩ na thĩna wa mbatata nĩcio warts thĩinĩ wa teats cia ng'ombe, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkĩte ũthirĩte. Nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio nyingĩ wa rũnyondo kuororoa na mũkamĩre wa raithi nĩ ũndũ wa maguta marĩa mathondeketwo. Matangĩcenjia mũthondekere ũcio, reke tuge nĩ matũreheire product ĩngĩtũteithia. Mwago wa maguta maya ũrĩa nyonete nĩ maguta mena gĩthimi gĩothe atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩgũrĩra. Ũndũ ũngĩ ngacoka ngona nĩ maninaga nginya mbatata, ng'ombe ĩgakorwo comfortable ĩgĩkamwo. Okorwo nĩ mũndũ wa wĩra, moko make matirakaragacũka, nĩ marakorwo me soft, ona ng'ombe ĩgakorwo ĩ comfortable ĩgĩkamwo tondũ mũkamo ũrakorwo wĩ soft na ĩkaigua ĩ comfortable. Nĩ ng'ombe? Ĩĩ. Cigana? Ĩmwe. Ĩ magui? Magui, magui ngoragwo na magui mũgwanja. Na mau nginya ũngĩũka kũingĩra gwitũ mũciĩ. Koguo kũrũmwo ta kĩndũ gĩtakũhiana. Igongona rĩu nĩ rĩkũgemetio nĩ amemerekia matiganĩte kuma ceceni ngũrani rungu rwa kambuni ya Media Max. Na mamwĩharĩrie reke tũkere ona eherie kĩmwe. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie ndemu ya Karĩmĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo no gũkaya ũrakaya thutha wa gũkungĩrio wara nĩ thirikari ũrĩhi-inĩ wa mĩgũnda yao na mĩmera. Mũingĩ ũcio kuma matũra-inĩ ma Gĩtuamba, Kanyoni na Gathanjĩ moigĩte ona thengia wa gũtarĩrwo indo ciao maita matatũ na mĩgũnda yao kũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari makoretwo magĩikara ta andũ matarĩ na mĩciĩ ũgwati mũnene rĩu ũgĩthiĩ na mbere na kũmang'ethera rĩrĩ mbura ya mweri wa ikũmi ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Ũũ nĩguo mĩciĩ matũũra-inĩ ma Gĩtuamba, Gathanjĩ na Kanyoni mwena wa Gatũndũ ya rũgongo mahana, mĩatũka nyũmba-inĩ na mwaraho wa ndemu ya Karĩmĩnũ hakuhĩ na mĩciĩ ũkĩmekĩra hahũ, ona mbere ya mbura ya mweri wa ikũmi kwambia kũringa. Aya nĩ aikari arĩa maheanire mĩgũnda yao ndemu ya Karĩmĩnũ yakwo, na thutha wa gwakwo ĩkĩambia kũnyotora mũingĩ wa Nairobi, nao magĩtigwo werũ-inĩ matoĩ marore nakũ. Na kuma muthenya wa hĩndĩ ĩrĩa mokire rĩ nginya ũmũthĩ rĩ mokire na makiuga nĩ matara na gũtirĩ kĩndũ tuonire wagĩcoka magĩcoka magĩthiĩ. Andũ arĩa othe me thĩinĩ wa maĩ kana arĩa othe marigicĩirio nĩ maĩ meherio, niĩ ndĩ wa mbere njehere maĩ-inĩ na ndige gũkorwo ndĩ na guoya. Thutha wa gũtũra makayaga mategũthikĩrĩrio ũmũthĩ marika kũrũrũngana gĩcagi-inĩ gĩa Gathanjĩ makĩenda thirikari ĩtige kũmahenia amu makoretwo magĩtarĩrwo indo mahinda kwa mahinda matekũrĩhwo. Moka matara gũtirĩ kĩndũ tũrĩ tuona. Rĩu thaa ici metereire mbura yure turĩrwo nĩgetha tũkorwo twĩ thĩna-inĩ wa maĩ. Rĩu thaa ici matarĩte maita matatũ mokĩte gwĩka valuation ya mĩgũnda maita matatũ na matirĩ matũrehera solution. Rĩa mbere magĩtwĩra atĩ nĩ riparian land maretha ya mita atĩ 30, magĩcoka magĩũka rĩngĩ magĩtũconfirmĩra makiuga ningĩ atĩ nĩ mekuoya guothe, ningĩ makiuga ningĩ ti guothe, makiuga ningĩ nĩ megũka ningĩ gũthima rĩngĩ. Rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, marenda gũthima nginya maita maigana. Maugĩte thutha wa mĩgũnda yao kũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ matururire, ũndũ ũrĩa wamatuire hoyo na thengia ya gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru. Wĩra ũrĩa ndarutaga ndatigire kũruta tondũ ndingĩhota kumagara ndige ciana ciakwa nini, ingĩthiĩ handũ njererwo ndũraga na maĩ nda tondũ ciana ciakwa ingĩhũgwo igũthiĩ gũkinyĩra mũrũ wa nyina ũrĩa wakuĩrĩire rũĩ nao magakuĩre kuo. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmahe kĩhoto kĩao, makiuga arĩ na ũhoti wa gwathana marĩhwo mbeca iria meragwo nĩ ciarekereirio no itirĩ ciamakinyĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrehoya thirikari, tũrenda kwĩhoya matwĩre atĩrĩrĩ, hihi karĩ kĩ kĩarĩire kĩngĩ, tondũ oma na kĩhoto gwatuĩkire nĩ kwarekereirio mbeca cia ndemu, no ũmũthĩ ũyũ rĩ tũticionaga. Ndamũthaitha thirikari tondũ mwĩna hinya ũcio, abatarĩte kuga kiugo kĩmwe tu, auge andũ a Karĩmĩnũ marĩhwo. Aikari aya maugĩte thirikari nĩ yamakungĩirie wara thabarĩ-inĩ ya kũmarĩha, makiuga rĩu mang'etheirwo nĩ ũgwati makĩria mbura ya mweri wa ikũmi yambia kũringa. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gathanjĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Minista wa gĩthomo Julius Migos na mũrunawe wa ũgendi Rebecca Miano hamwe na anyiti itemi angĩ matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ matũgĩrĩtie itemi rĩa arutwo a mathomo ma kothi cia moko makiuga nĩ hotithĩtie bũrũri kũgĩa na aruti wĩra mekũranĩire na marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri makĩria marĩ kana makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma kothi ngũrani mabithaya maugĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra ũgĩ na ũmenyo wa athomi aya nĩ warutithio wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 1000 arĩa marĩkĩtie gĩthomo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua, Minista wa gĩthomo Julius Migosi oya kanya gaka gũtarĩria makinya marĩa ministry ya gĩthomo ĩtacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ. Unamuuliza unasikia nini? Minista akĩgathĩrĩria arutani a mathomo maya kuona nĩ mahotete kũnora arutwo ao ũrĩa kwagĩrĩire, akiuga itanya rĩa thirikari nĩ gũthomithia arutwo 2 milioni ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi matiganĩte. We have also modularized the curricula by creating short, accessible, and certifiable competency units that can be implemented within 3 to 6 months. Nĩaugire thirikari nĩ ĩgwĩkĩra mũtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo a kothi cia moko nao nĩ maheo kĩgĩna kĩa HELB. The government continues to make strategic investments both in terms of resources and policy to ensure that we have a TVET system that plays its rightful role as the engine of social economic development. Maabithaa ya mahinyĩrĩirie ũnyitanĩri wa anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte nĩguo gũteithia ũkũria wa bũrũri. The government, through my ministry, is ready to partner with you, to collaborate with you, and just see what ideas you have for your employment, for your entrepreneurial needs. Kũrĩkia arutwo aya nĩ marĩkĩtie mathomo na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmethera mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua National Polytechnic kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Wagi wa mandagĩtarĩ a mahiũ a kũigana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rwa ũrigiti wa mahiũ kuongerereka. Nĩ mĩario ĩikĩtio nĩ ndagĩtarĩ a mahiũ arĩa makoretwo mathomo-inĩ mwena wa kaunti ya Nakuru ta ũrĩa twamenyithio nĩ Wanjeri wa Kariũki. Akenya aingĩ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya mahiũ mao gũthũrimwo nĩ andũ matakinyanĩirie ikĩro, na kũrĩa aingĩ ao moragwo nĩ mahiũ mao kuona matirigitagwo nĩ andũ makinyanĩirie ikĩro. Na nĩguo kũhonokia akenya kumana na tũrĩa nĩme aya, marĩgĩtarĩ a mahiũ nĩ mamũkĩrĩte mathomo makĩria nĩguo kũgitĩra makĩria sekta ĩno ĩrĩa maugĩte ndĩrĩ na marĩgĩtarĩ a kũigana. Paul Ndung'u, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa marĩgĩtarĩ a mahiũ, augĩte tũrĩa nĩme aya nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ kuona kaingĩ matigeragĩra njĩra ĩrĩa njagĩrĩru harĩ gũthũrima mahiũ oro hamwe na nyama cia mahiũ maya. Mũndũ ũrĩa ũkũkorwo arĩ thĩinĩ wa ũgwati nĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra nyama kana matumbĩ kana iria riumanĩte na nyamũ iria ithondeketwo na ndawa icio, tondũ at the end of it ona mũndũ ũcio no anyitwo nĩ mũrimũ, tondũ no ũkorwo hihi nĩ akorwo na allergy ya ndawa na ndawa ĩyo ndiumĩte thĩinĩ wa nyama cia ng'ombe ĩyo kana mbũri ĩyo kana ngũkũ ĩyo kana ona itumbĩ rĩrĩa arahũthĩra. Victor Kemboi, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ, akiuga nĩ kũrĩ na ũnyihu wa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrehete mĩeke ya tũrĩa nĩme kũingĩra sekta-inĩ ĩno. On the county government is to ensure we have enough staff both for the meat inspectors, disease control and veterinary surgeons. Itazuia hizi challenges that we are facing on staff being fatigued due to a lot of workload. Rĩu marĩgĩtarĩ aya makĩũria rũhonge rũrĩa rũmathũrimaga kũrutithania wĩra nao nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Na rĩu tũkwamba gũikĩria oro rĩngĩ oro hanini. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Ndũgathengie mũtambo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Andũ a Tharaka nĩ maharĩrĩirie mwago mũnene wa nyĩmbo na monanio ma ũndũire wao. Nĩ ũgoka ũkenanĩre na bamĩrĩ ona arata monanio maya ma Uragate Tharaka Cultural Festival. Monanio maya magakorwo kĩharo-inĩ kĩa Uragate mwena wa Tharaka Nithi kwambĩrĩria tarĩki 17 o nginya tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ tũcemanie ithuothe Uragate, ndũgatigwo na thutha. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro thutha wa arĩmi mwena wa Ũgoti Marega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya mũhuro gũkorwo magũmĩirwo nĩ wagi wa mbura ũndũ ũrĩa ũhutĩtie magetha mao. Mĩtangĩko ĩno yahota gũkinya mũthia rĩu thutha wa tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ ya ciringi birioni 310.8 kũrugũrio nĩ rũhonge rwa maĩ. Hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Fantas Kĩmotho augĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩtangĩkĩra ĩka magana ĩgũtangĩkĩra ĩka 800 na nĩ cikũguna mĩciĩ magana maingĩ. Ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie mogarũrũku imera-inĩ itiganĩte nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ũnyihu wa mbura mĩena ya Ũgoti Marega gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru. No rĩu thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ nĩ ĩrehete kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ kũrugũria tabarĩra ya ciringi mirioni 310.8 iria igũtangĩkĩra ĩka 800 mĩciĩ 800 arĩo ĩkũgunĩka na gũtigĩrĩra kwĩna irio cia kũigana. Sisi tunafurahia as a county government wakati ambapo national government inaleta development, sisi as a county government, sababu maneno ya maji ni devolved function, tutaweza kusupplement, tutaweza kuleta zile pipes ambazo zitatakikana. This area has never had an irrigation, a major irrigation project for a long time. It has never had irrigation, and that's why after doing our feasibility study, it's one of the area that was picked that has a potential. And as you can see, people in this area are doing a lot of bananas. Haya maeneo hajakuwa na maji ya kutosha ya kunywa na ya kulima tangu tupate uhuru 1963. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra ĩno mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa maĩ Ephantus Kimotho nĩ augĩte ũyũ nĩ ũndũ ningĩ nĩ ũgũtiria mĩena ĩno kumana na morũrũ marĩa maraumana na ũcenjia wa rĩera na oho gwetha njĩra ingĩ cia ũrĩmi. Farmers are able to understand the importance of what we call operation and maintenance. They're also able to understand the which crops they're supposed to grow so that they can have a maximum benefit. Omba tu watu wetu waweze kuchukua jukumu lao kutumia hii mradi na hii maji waweze kufanya ukulima wa mahindi, wa avocado, wa bananas, ndiyo iweze kuwasaidia. Kũringana na Minister wa maĩ Eric Muga, tabarĩra ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka mweri-inĩ wa Julai mwaka-inĩ wa 2027. Tuko na mahindi, tuko na kahawa ambayo inalimwa hapa kwa sababu tumekuwa pia na walimu wa kahawa, na tukiwapa maji tutakuwa tumerahisisha biashara yao ya ukulima. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Aikari a kaunti ya Tharaka Nithi nĩ manyitanĩire harĩ gũkũngũĩra ũndũire wao hĩndĩ ya mambura ma mwaka ũyũ marĩa maraharĩrĩirio kaunti-inĩ ĩno. Hĩndĩ ya mambura maya, minista wa ũgendi Rebecca Miano nĩ eranĩire mũbango wa thirikari wa kũnyita mbaru mũbango wa gũtabanagio kwa mambura ma ũndũire icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Rĩu akiuga nĩ ihinda a Kenya magucĩrĩrie ũgendi kũhĩtũkĩra ũndũire wao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Mbatarua Mwangi. Hĩndĩ ya mambura ma mwaka ũyũ ma ũndũire ma Uragate marĩa maharĩirio kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Hĩndĩ ya mambura maya aikari a gĩcigo gĩkĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene gũkũngũĩra na gwĩtĩĩra ũndũire wao kuma nyĩmbo, irio, mĩikarĩre ona rũthiomi. Minista wa ũgendi Rebecca Miano agatarĩria bata wa mambura ta maya, rĩu akiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũgucĩrĩria agendi arĩa mangĩkorwo na wendi wa kũmenya ũndũire wa andũ na icigo itiganĩte. This is the 10th year since these festivals started, and I have seen today that the festival is growing in size and numbers. We had very many performances by about 47 groups. Miano agatarĩria atĩ bũrũri wa Kenya gũkorwo na ndũrĩrĩ makĩria ya 40 nĩ ũtonga mũnene kuona ũtiganu wa ũndũire na mĩkĩre ya maũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩrwo ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria agendi. We are diversifying our tourism products by including cultural tourism and making mature cultural festivals. Ura Gate is very well situated. It is at the gate of Meru National Park. It is the nearest entry to Meru National Park from Nairobi. Just today, we have announced that the government will partner with the county government here in Tharaka Nithi. The county government will provide land, and national government is going to fund a cultural center right here at the Ura Gate. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ ĩranĩire itanya rĩa kwambĩrĩria mũbango wa mwanya wa gũkũngũagĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo karenda-inĩ ya thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩbũrũri rwa kũgacĩrithia ũndũire. We want to participate with the communities, with county governments. The government is willing and ready to map out this product and sell it out there and market it. From such events, there are several ways that communities benefit. It is a whole value chain, but we want to take it a notch higher. If we are able to bring investors, there will be job creation, businesses will grow, and eventually we'll even work on a formula where investors have a revenue share with the communities. Mambura maya maharagĩrĩrio mwaka rita rĩmwe magĩthiĩ na mbere gũkũra ũndũ ũmwe na kwendia ũthaka na ũgemu wa ndũrĩrĩ cia gĩcigo kĩa Meru na Tharaka Nithi, gũkũ aikari makĩgunĩka ona nginyagia kĩmbeca. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Aikari a kaunti ya Embu marĩ na ũndũ wa gũkena thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo gũthondeka wodi njerũ ya HDU thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu. Wodi ĩno njerũ ĩkĩrĩtwo macini cia kĩrĩu arĩ ikinya rĩmwe rĩa gũtigĩrĩra thibitarĩ ũcio nĩ waheana motungata magacĩru kũrĩ aikari ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Dennis Fundi. Nĩ wandi ĩno ya HDU ĩrĩa thibitarĩ mũnene wa Embu ĩravokerwo nĩ kũnyihia mũsukumano wa arwaru arĩa marabatara ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ thutha wa kuma ICU na mbere ya gũtũra wandi cia arwaru arĩa engi. Wandi ĩno ĩrĩa ĩna macini cia kĩrĩu nĩ ĩkorwo ĩkĩnyihia mũsukumano ũrĩa ũkoretwo gwa kahinda karasa wa arwaru wandi ya ICU thibitarĩ wa Embu level 5. Hii facility itaweza kusaidia mgonjwa ambaye ameweza kutoka ICU aweze kuwa stabilized hapa HDU kabla aweze kupelekwa kwa ward ambayo iko na wale wagonjwa wengine. Na tunasema ni ya kwamba hii ni milestone kwa facility yetu, kwa sababu wagonjwa wetu wengi wataweza kupata ile huduma ambayo inastahili wakaweze kupata. Ndagĩtarĩ Vincent Mwenda korota mbere ya thibitarĩ kũgĩa na wandi ĩno ya HDU arwaru marutagwo ICU matarigitĩtwo kwĩgana na gũcokwo wandi cia arwaru a kawaida nĩguo kũvesa na mweke kwĩ arwaru arĩa me ũgwati wa gũkua kũrigitĩrwo ICU. Rĩu akiuga ũndũ ũcio nĩ ũgũkinywo mũthia nĩ wandi ĩno. Tumekuwa na changamoto sana kwa sababu saa zingine mgonjwa kama ako critical ila alafu amekuja tumemshughulikia, amekaa wiki moja ama saa zingine wanakaa hata miezi 6. Umekaa na mgonjwa miezi 6 kila wakati, na unaona mgonjwa sasa ameimprove, anahitaji kwenda nyumbani. Alafu ukisha improve pia kwa sababu ya hiyo vitanda venye ziko nadra, unapigiwa unapata mwingine anahitaji hiyo facility ya ICU. So inabidi sasa udischarge huyo mgonjwa aende ward. Lakini with this step down HDU tumekuwa I think itatusaidia sana kwa sababu watakuwa wanatoka ICU, wanapumzika hapa, When they get actually to the wards, they are very stable kwenda nyumbani. Minista wa ũrigitani Jamal Runyenjes akiuga rĩu arwaru arĩa marabatara ũtungata wa HDU matigatũmwo kaunti iria icigarĩtie Embu gũcaria ũtungata ũcio. Kumekuwa na shida, tumekuwa na vitanda za ICU lakini hatukukuwa na HDU. So wakati hiyo request ilikuweko na tukajaribu kuangalia kukarabati zile sekta zote tuko nazo na tukaweka katika priority, na nina furaha siku ya leo tumeweza kutimiza ile ndoto. Gũkũ agĩkanyĩrĩria mĩtaratara ya mwanya nĩ yũmbĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Embu kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani mathibitarĩ ma mũingĩ. Jamal akauga wodi cia gũtangĩkĩra arwaru a mĩtino ta ya mwaki, barabara wa ũndũ ũmwe na arĩa mavĩtũkĩrĩte mogwati ngũrani nĩ ĩrakwo thibitarĩ wa Runyenje. Changamoto nyingi za wagonjwa wa accident ama labda mtu akipata heart attack ama nini, huwa ni the first response ambaye utapata could be just the decider between life and death. So we have sat as a team and we have agreed in principle that we will prioritize emergency services ndio tuweze kuokoa zile maisha ile wakati ambayo inatakikana. Vanduri va Kameme TV nĩ kaunti ya Embu nĩ Peter Dennis Fundi. Reke rĩu twambe tũikĩrie oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV na tũgĩcokereria tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ ndũgathengie mũtambo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire.